no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga tarĩu niĩ wanyona ũguo rĩ niĩ nĩ ngoragwo na stress mũno nĩkĩo nginya ona rĩ no kĩndoragwo nĩ ũrona hana ũguo yani ngahinyara no ti kwenda nĩ gwĩkora rĩngĩ okorwo nĩ mwana wakwa tarĩu ndoraga ngona atĩrĩrĩ kũrĩa ndarereirwo ona thaa ici no kũrararĩrwo ona thaa ici tũraria ũguo mami no ahũragĩra thimũ akanjĩra ũmũthĩ tũtinona gĩa kũrĩa haya rĩu nganyitwo nĩ kĩeha ndaririkana mwana wakwa arĩ o kũrĩa gĩcagi tarĩu mami erĩga kũhũrĩra thimũ akanjĩra mwana nĩ mũrwaru rĩu ngĩrigwo rĩu ngũruta kũ mbeca na ndirĩ na ũhoti ũcio. Haya gatho cia mwanya mũrori wa Kikuyu Trading News Castro Media oro hamwe na Central Media ni njĩtagwo mũhera maingĩ na hoini wo mũthĩ ndĩragoka twĩ gũkũ gwa Triza ĩkorwo ndĩrĩgana rwa Triza no ũkorwo kĩrorera video previous ũkorwo gĩcache hau gwa Castro Media gwa Kikuyu Trading News ũkorwo gĩcache rũgano rwa Triza the bed na thutha wa gwĩka rũgano rũu hena maũndũ merĩ kana matatũ ndĩraigua ndĩnathire tũkĩtũtheria haha kamera-inĩ nĩ maũndũ ta ma namba ya thimũ na maũndũ mangĩ merĩ kana matatũ oro hamwe na gwĩka nginya follow up ya kwenda kũmenya kĩrĩtu gaka thutha wa gwĩka rũgano rũrũ rĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ atĩa na mbere maũndũ makinyĩte ha kana athamire kũrĩa kanitha-inĩ kanyũmba karĩa ikara kana nĩonete mogarũrũku oro mothe na mũndũ wothe wĩtwĩkĩire kĩrĩtu gaka kĩrathimo onawe no ngũhe ũkorwo ũgĩthikĩrĩria video ĩno tondũ nginya nĩgakorwo kĩgĩa nginya na kanya ga kũmũcokeria ngatho njĩtĩkĩria tũtanamba gũkinya hau ambe atũhutĩrie rwĩmbo rũrĩa rwake tũmũmenyire naruo nginya rũrũ rwake rũrĩa video ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo na rũkorwo rũkĩrekererio tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Triza mambo Kenya mbe ngũgeithie ndĩ mwega biũ konda kuga mambo ndona mũthĩ nĩ wacenjia hanini tũrenda ũkorete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkoretwo hana atĩa? Ngoretwo ndĩ mwega na ndirĩ na ũru ũru ndũkwendwo tũtanathiĩ na mbere nginya kwarĩria andũ aya rĩ arĩa makĩroreire rũgano rwa mbere arĩa mataruonete ngũcio na video ĩno nĩ gũtũma mathiĩ marwĩrorere abo tũhutĩrie rwĩmbo rũrĩa rwa mbere ũcoke tũhutĩrie rũrũ video ũkorwo ĩkiuma. Ndirikanaga nĩ ithuĩ twarĩkĩonereria gĩathĩ-inĩ tũraine tondũ na gĩa kũrĩa kĩarĩ o thĩna witũ thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ na waya nĩ ciarĩakwo na sisi nĩ ciana iria tũciaranirwo nacio thĩna nĩ umagwo. Wow, hutia rũrũ rwa kerĩ mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga wega nĩ mũrume Jehova nĩoĩ mathĩna maku macio matũmaga ngoro iname mwĩterere ningĩ we ũmwĩhoke mũtũrĩre-inĩ. Wow mũrori ũtũgwo wa kĩgano igua Triza atũinĩra o ũrĩa atũinĩire no mena andũ meciragia rĩngĩ nĩ mũgambo wa maigĩrĩra Triza nĩ akorwo agĩtũinĩra ũrĩa atũinĩire na thutha wa gwĩka interview ĩyo rĩ no nĩte ũgarũrũku o wothe? No ndĩrathiĩ ngĩonaga ũgarũrũku tondũ hau gabere-inĩ ndĩrakomaga kanitha-inĩ no rĩu nĩ ngĩte na kanyũmba gakwa karĩa ndĩrakoma rĩu ndagĩka ĩno. Tukiuma Triza rĩ hena namba ĩrĩa twaheanire harĩa interview-inĩ ya mbere na namba ĩno nĩ ngoretwo ngĩona andũ makĩũria ciũria atĩrĩrĩ mũndũ athiĩ gũtũma kanyamũ ĩkaruta rĩtwa ĩraruta Kennedy no nĩ ndĩ tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ namba ĩno kana nũ ũkoragwo na raini ĩno kana thimũ ĩno nũ ũhũthagĩra? Okay raini ĩno rĩ niĩ raini ĩno gĩbandĩ raini ũguo mũramũna ĩraruta rĩtwa rĩa Kennedy Kamau nĩ yakwa ngĩrĩnjĩcitithia hĩndĩ ĩyo nĩgathe na gĩbandĩ kĩo rĩrĩa ndoire nake rĩ niĩ ndiarĩ na kĩrĩa na ID nĩkĩo yumaga Kennedy Kamau koguo ũgĩthiĩ gũtũma mbeca yaima Kennedy Kamau ũkamenya tu no niĩ cirakinyĩra tondũ nĩ ndĩramĩhũthĩra. Ũguo nĩwe wĩna thimũ ĩyo? Nĩ niĩ ndĩnayo. Amenya nĩ wega mwĩroreri gũtheria hau nĩ ũndũ wa nĩ ngoretwo ngĩona ciũria cianyu nyingĩ mũno andũ arĩa mũkĩrĩ concerned mũkĩũria namba ĩno ĩraruta rĩtwa Kennedy namba ĩno ĩraruta nĩ wega tũgatheria hau nĩgetha ona mũndũ agĩtige gũkorwo nginya agĩtukanĩrwo hĩndĩ ĩyo gũkorwo agĩikĩria mũndũ gwĩtwo Triza kĩndũ harĩa nginya mwena wa M-Pesa arĩa makoretwo magĩkĩmũnyitĩrĩra. Triza nĩ tuonete ndikiuĩ kana andũ kũringana na ũrĩa twekire story ĩno rĩ andũ makoretwo makũnyitĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ?
Andũ no maroka na makanyitirira tondu ndikiuga he maundu tumwe Ngai athiite agicenjagia ukona mundu ni akuhurira agakwira ni ngugwikira kaundu kana na ndiracokeria Ngai ngatho muno tondu maundu no maracenjia onako maticenjetie uguo ri ni ndirona tita hau gabere Ngai no arathiokite kanyumba karia wikaraga ri haria ri tori na kongingira kuo ri ni ria mbere ndatigire na kamukondoro kwina ugaruruku oro wothe tondu ni ndirahotire kugura uria urandeithiririe ni arahotire kundeithiriria na gitanda na riu kametha ga kuigirira kindu ta kameka uguo uguo gwa kahinda gaka ndirerekia thi ndirerekia yes tukima utiriza ri hena andu amakoretwo makunyitirire guko nenda-ini cia ukinyanĩria andu aingĩ enda nginya umaririe na tondu ndukirikitie kana ni makinyitiriire no ni manyitite itemi no ndigwiciria ni ukinyite kana ni umite situation ini iri urari ndu akokinjira no kuma nyumba kuma kanitha-ini guka kanyumba-ini karia no nyendo kokiereria andu aya na tondu riu ni twa verify nginya namba ri na arafu itanamariria no nyende nginya kumera mwirori aikonera video no ni gukorwo ngithondeka group ya WhatsApp. Group ino ri purpose ni ya mundu gwitwo Triza and what I will do haha comment ine ni gukorwo ngikira link ya ku join group nigetha kokenda we ukoretwo wina wendi kana ukaigo ina thiro wa kunyitirira mundu gwitwo Triza ni gukorwo ngithondeka group na ni ngwikira link hau comment ine nigetha ukorwo nginya ukihota nginya ku join ukorwo gifuata ukorwo kimenya nginya uria kurathie na mbere nigetha no ngiruta ciringi yaku ugakorwo nginya ugifuatiria ukamenya uria kurathie na mbere muturire-ini wa Triza na mundu uthukire na kuunja nyende nginya ukimwariria no wiguite no wende gutwikira Triza kirathimo Triza na nyimbo nyingi muno wandikite video ya rwimbo rwakire ni shutitwo ni turashutire no tiumite bado ni uramenyereria kuma ndimenyete riria kuma no ikuma Triza ena nyimbo nyingi muno na mwiritu ni personally ni I can go to the extreme tondu nyonete kiheo giake no na inyu ni muonete so aiko wina kuunjana no wende guteithiriria mwiritu uyu either kuruta rwimbo either gushuti nginya video teo ona ungikorwo no hote nginya kumuruta kanyumba karia kumwikirira kanyumba karia kindu wende nginya kumunyitirira kiheo giki giake utume nginya atuike ni akinya hau iguru tafadhali namba no muhurira na namba yake no hure namba yakwa go connect nake but I think she's the best person ukoginya ukimuhurira na it's very wise ukoginya ukijoin group ino guthondeka ya purpose for Triza na nigwikira link yako join haha comment ine ukorwo ginya ukijoin getho ukorwo gifuata ndeto ino ya mundu ugwitwo Triza riu ndenda ukokereria andu aya ha hena mafansi yaku hena andu amoni rugano rwa mbere gondo ukokereria andu aya ukimera uri ukwenda kumera nduwe ni wena wana kamera mwiroreri inyu munyendete na inyu munyitireire inyu mukoretwo mukinyitira no ndimucokeri ngatho muno na njire Ngai athi na mbere na kumurathima na bado still he maundu itahotete gukorwo ngika tondu okorwo ni nyumba iyo ri ndirahota kuona nginya meko ya kurugira koguo ndirathie ndona kiria ndona ringi ngaria hoteli onokorwo to meko ri okiria mundu angihotithio andeithie nakio okorwo ni nyumba ndiri na kiti gia guikarira bado ndirona indo icio koguo ingimwihoya tu inyu murathi na mbere na kundeithia ingiona tu mundu urangurira no korwo ni tuindo twa nyumba no njokeri Ngai ngatho na Ngai wa moya murathime muno na muthie na mbere na kunyitirira na ninjui ona ni muthenya umwe no nganyitirira mundu ringi ugakorwo haria ndi umuthi ndenda ukorwo ukiereria riu andu othe me TV-ini ici ciothe kuringana na uguo makoretwo makunyitiriire aria marenda kumenya uria mangikunyitirira makigwa ndakimera ni guthondeka nginya group ya WhatsApp nigetha makoma magika nginya follow up ngwenda ukorwo ukimariria mafansi yothe na aria moni rugano rwa mbere ni undu uria ingiuga kuri acio makoretwo magibuata rugano rwakwa wa mbere ni kuga ni thengiu ni acio manyitiriire no ni hari undu umwe ingienda kuga tariu niyo wanyona uguo ri ni niko na stress muno nikio nginya ona ri no kidoragwo ni urona hana uguo yani ngahinyara no ti kwenda ni gwikora ringi oko ni mwana wakwa tariu ndoraga ngona atiriri kuria ndarereirwo ona thaa ici no kurararira ona thaa ici turari uguo no mami no ahuragira thimu akanjira umuthi tutinona gia kuria
haya riu nganyitwo nĩ kĩeha ndaririkana mwana wakwa arĩ o kũrĩa gĩcagi tarĩ mami erĩga kũhũrĩra thimũ akanjĩra mwana nĩ mũrwaru rĩu ngĩrigwo rĩu ngũruta kũ mbeca na ndirĩ na ũhoti ũcio koguo ingĩra mũndũ wĩ harĩa hihi no ena ũhoti ũcio ingĩhota tu kũgĩra mwana ũcio wakwa oke athome tondũ nĩakinyĩtie mĩaka ndathomaga no njokerie Ngai ngatho mũno ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ũranyona ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ngoragwo nyandĩkĩte nyingĩ mũno cingĩrathima ngoro cia andũ no ndirĩ na ũhoti ũcio wa kũruta nyĩmbo icio koguo ũngĩkorwo wĩ hau no ũteithio nĩ Ngai ũndĩhĩre nyĩmbo icio ciakwa na nĩgetha hote gũciruta cikarathimaga ngoro cia angĩ no njokie ngatho mũno kwĩ Ngai na maũndũ marĩa mangĩ ũngĩhota kũnyitĩrĩra okorwo nĩ kũnduta kanyũmba-inĩ ta kau ũngĩkorwo no ũhutio nĩ Ngai rĩ ũndirikane ũnjeherie kanyũmba-inĩ karĩa ndĩraikara na nĩgetha hote kũrũgama na mũciĩ wakwa na ngoro yakwa nĩ gũkena nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na maica tondũ rĩrĩa mũndũ araikara hakuhĩ na mwana wake ũkoragwo na irio ndũrahota kũrĩa tondũ wĩna ma stress ũkoria ũmũthĩ nĩ ndarĩa na kĩmwana nĩ ararĩra ũguo ingĩmũhoya na njĩra ya gĩtĩo we ũranjĩndorera mũndeithĩrĩrie nĩgetha hote kũrũgama rĩngĩ ena handũ tanahutia harĩ nĩ wĩra twarĩkũ ũngĩhota gũkorwo wĩ comfortable kũruta kana nĩ wĩra twarĩkũ ũngĩruta apart from ũrĩa wa nyũmba na ndikĩka no wende gũcoka kuo no niĩ ndingĩhoya ũcoke kuo nĩ wĩra twarĩkũ kana arĩria andũ aya mere mũndũ wĩna wĩra rĩ ona agĩkorwo na kawĩra ekio rĩ niĩ he wĩra ingĩkorwo ngĩruta no ndute wĩra wa nduka no ndute wĩra wa thoko mawĩra ta macio niĩ no hote kũruta koguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna wĩra kana ona no wende kũnjigĩra wĩra ta ũcio no ngene mũno nĩgetha ndige gũikara ũguo itarĩ na wĩra o wothe ndĩraruta wow mũrori ũtũgũ wakĩigua Triza nĩakorwo agĩtwarĩria na niĩ ona kĩndũ ingĩhoya niĩ I know no mwĩke kaũndũ but apart from that niĩ na niĩ mwena wakwa ndingĩaga kaũgĩ kanini kana nene hanini no ngorwo nginya ngĩoya YouTube ĩyo yake ngorwo ngĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo monetization so nĩ ũkũhe nyamũ yaku YouTube yaku ndĩmũ monetize YouTube nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩrorera rwĩmbo rwake rĩ agakorwo akĩona kanyamũ ũguo nginya mauma haha mafansi ya TV ici cia Castro Media Kiku Trending Central Media mauma haha mũthiĩ YouTube-inĩ ya Triza mũthiĩ YouTube-inĩ ya Triza rĩ na mu make sure nĩ mũ subscribe nĩgetha nginya rwĩmbo rũrũ rũngĩkorwo nĩ rũkuma rĩ rũkiuma ĩyo wakorwo nĩwe wa mbere kuona na nĩ ngo monetize YouTube ĩyo twĩna mũndũ gwĩtwo Castro wa Castro Media to monetize YouTube ĩyo nĩgetha the moment ekĩra rwĩmbo agĩa views harĩa nake akonaga o agatwi na no nyende kweria nginya mũndũ wĩna kũnja andũ aya moe maũndũ ma skiza tondũ niĩ maũndũ ma skiza ndikĩũĩ rwĩmbo rwa Triza rũrũ rũkiuma rĩ rũkorwo nginya rwĩna skiza code ĩtiguo nĩgetha the moment wa subscribe skiza mũirĩtu ũyũ nake na kana ta kau gake ũraigua karathĩnĩkĩra na kũu gĩcagi oro hamwe nginya na aciari ake nao makona o agatwi na I think nĩtũkorwo tũtwĩkĩre mwana ũyũ kĩrathimo na njokere rĩngĩ mwĩroreri nĩ twathondeka group ya Triza purposely for Triza ũngĩenda kũjoin kana kwenda kũmenya ũrĩa maũndũ ma Triza marathiĩ na mbere tafadhali kindly rora haha comment-inĩ comment ĩyo ya mbere ĩyo nĩ link ya kũjoin group ya mũndũ gwĩtwo Triza tũnyitĩrĩre kĩheo gĩkĩ to nĩ ũru mũno kĩheo gĩkĩ kĩũrĩa tũkĩonaga na nĩ wakĩona tũkĩnyitĩte itemi o harĩa tũngĩkĩhota ũguo nawe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnyita itemi no ũthiĩ na mbere na kũnyita itemi nginya mũirĩtu ũyũ akorwo nĩ agĩkinyanĩria kĩoneki gĩake Triza ĩna ciugo cia mũico ciugo cia mũico nĩ harĩ andũ ingĩenda gũcokeria ngatho arĩa othe manyitĩrĩire Ngai amarathime ona dada Sara niwe wangomboreire kanyũmba kau ndĩraikara thaa ici Ngai amũrathime nake mũndũ gwĩtwo Esi wa Wili nĩanyitĩrĩire bado na njĩra nene Ngai amũrathime mũno na Reverend Maura witũ nguga othe marathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire na arĩa angĩ othe makoretwo makĩnyitĩrĩra ona hena marahũrĩra thimũ makanyũmĩrĩria Ngai wa moyo amũrathime inyuĩ othe wakorirwo gĩtũinĩra rwĩmbo rwa thĩna nĩ umagwo na nĩ very soon ona hena andũ marauga that song will be a testimony rwĩmbo rũu rũkorwo rwĩ testimony mathĩna maku marĩkĩtie gũthira nĩ ũndũ ingĩkwĩra nĩ ũthiĩ na mbere kwĩyũmia na nĩ njũra andũ nĩ megũgũtwĩkĩra kĩrathimo aya nĩ thengi mũno mwĩroreri ngũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa ga session gaka twakorwo tũikana Triza twakorwo tũgĩtheria maũndũ ma namba ya thimũ no akigwa nĩ twathondeka group ya WhatsApp na nĩ gũgũcokerera rĩngĩ hau comment-inĩ comment ĩyo ya mbere nĩ ya kũjoin group ya mũndũ gwĩtwo Triza nĩgetha ũkorwo nginya ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere maũndũ-inĩ megiĩ Triza wĩna kũnja ũkĩrĩ producer wĩ mũndũ wa ma video wĩ mũndũ wa kĩ no wĩ ũkeno ũrutĩre mũirĩtu rwĩmbo rũmwe na ndakĩrĩhingĩrĩirio na namba nĩyo ndagwĩkĩrĩra hau screen-inĩ nĩ ngagĩtwo mũhĩa wa maingĩ na behind the camera twĩna Castro wa Castro Media na hamwe na Luciana wa Central Media ngatho cia mwanya
ũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega.